Bũrũri-inĩ ya Kenya amwe makoretwo maiyũkĩtie biogas ĩrĩa yakagwo gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda. Waki wa biogas ĩno woyaga ihinda iraya, ũgĩ wa ataaramu gũtigĩrĩra nĩ yaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na mũthia kũhũthĩra mbeca nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Akenya aingĩ makĩria a gĩkĩro gĩa thĩ kũremwo nĩ kũmĩiyũkia. Gas huwa inapita kwa hii mfereji ya green. No mwena wa Eburu na Aberdare Aikari hakuhi na mititu ĩno nĩ maiyũkĩtie ũhũthĩri wa biogas ya mwanya ĩrĩa ĩgathĩkagwo na ihinda inini ta ũrĩa Lendia Nyota mũikari wa Eburu aratarĩria. Mũradi wa biogas twawambĩrĩirie na andũ magwĩtwo Rainwork na nĩ matũnyitĩrĩire mũno nĩ tondũ nĩ matũteithĩrĩirie mũno ona kũhota kwĩmenya kĩrĩa kĩngĩtũma tume ũkombo-inĩ waku na ngũ na kũgĩa na mwaki ũtaratũgia. Kwathĩkwo kwa biogas ĩno nĩ ũhũthũ kuona mũndũ no iratathi rĩa mũnyore arabatara rĩrĩa rĩtũmĩkaga ta baluni ya kũiga gas. Biogas ĩno ĩ raithi nĩ tondũ kĩrĩa ũrahũthĩra nĩ maĩ na mai ma ng'ombe. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrahũthĩra. Mathĩna marĩa mangĩkorwo menayo nĩ feasible tondũ nĩ ũrona no ici ingĩ tũmenyerete cia gwakĩrwo nĩ thiaga ĩgatũkana thĩ na ĩgatuĩka waste na nĩ hũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. Ngũrani ya biogas ĩno ona ĩrĩ ya tube, thũ yayo no gũthecwo. Thutha wa kũgathĩka biogas ĩno mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra kĩoro kĩa ng'ombe na ũngĩkorwo ndũrĩ na ng'ombe mũndũ no ahũthĩre matigari ma irio mũciĩ-inĩ kana gĩko gĩa thoko, na thutha wa thikũ ithatũ mũndũ agakorwo na gas yake. Hizo digesters ya zamani hungeweza kuweka mavitu vingine. You can only put dung, animal dung, cow dung and pig dung in the old technology of dome biogas system na hizo tank system. Lakini ile technology yetu flexi biogas ni technology tumeshaunda ni digester mrefu, so unaweza tumia kitu chochote, anything biodegradable, whether it is animal waste, whether it's market waste, whether it's kitchen waste. 2 tons will produce about 100,000 liters of gas. Kuringana na technician ũrĩa twĩkagĩrĩra atuhete durability ya mĩaka 30 ĩgĩkambĩrĩria kũrehe mathĩna. Ũguo ĩno yakwa rĩu nĩ hĩndĩ na mĩaka 5, ũguo nĩ ndigĩtie mĩaka ĩngĩ 25. Nyota hithũrĩtie marĩhi ma biogas ĩno nĩ mabacĩrĩre. Ĩno nĩ 55 na ĩyo ĩngĩ ya gwakĩra na thĩ ĩrĩa nini mũno kũringana na ũrĩa tũrĩtie nĩ ya 120,000. Thĩinĩ wa community citũ no ũrĩa kũhana kuona 120,000 nĩ project na nĩ project nditũ, no kuona 35,000 nĩ raithi he mũrĩmi tondũ no ngĩkĩnyita gacaũ kamwe wendie rĩ nĩ ũkũhota gwĩkĩra biogas na wĩrute mathĩna-inĩ macio. Kuma niĩ ndekĩra biogas nĩ ndehereire ũhoro wa bataraitha tondũ mũgũnda wakwa ũyũ nĩ maga gũkũ mũciĩ nĩ hotete kũwĩkĩra thumu wa kũigana na irio iria ndĩaga na famĩlĩ yakwa na arĩa magĩceraga ona ta inyuĩ mũcerire tũrĩaga irio itarĩ na organic na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Gas ya biogas ĩhana ta ĩno ĩngĩ, no bata wayo ũrĩa mũnene mũno na mwega nĩ atĩ ona korwo ciana ciaingĩra nyũmba ithiĩ ihingũrĩre ona ũkĩoringe kĩbiriti ndĩrĩ mathara, no gas ĩno ĩngĩ ĩngĩhĩngĩcanio tige ĩtarĩ horie kana ciana ciũke ihingũrĩre nĩ ũkĩoka ũgwatie kĩbiriti no kũhĩa gũkũhĩa. Mũbango ũyũ ũkoretwo ũkĩrongoreria Aikari hakuhĩ na mĩtitũ ya Aberdare na Eburu gũtigĩrĩra nĩ yagitĩrwo kumana na ũtemi wa mĩtĩ. Mũradi wa biogas kuma twawambĩrĩria nĩ twĩkĩrĩte biogas 59 gũkũ Eburu na 11 twĩkĩrĩte kũrĩa Nyandarua na no igũthiĩ na mbere na gwĩkĩrwo nĩ harĩa tũrambĩte kũgĩa na challenge ya COVID na uchumi no mũrakĩmenya ũrĩa ũhana andũ magakorwo matirĩ na mbeca. Gĩthaka gĩkĩ nĩ kĩrateithĩrĩria kũrehe uchumi mũingĩ tondũ ũgendi nĩ ũthiĩte na mbere na kũmenyekana mũno thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ, na community kana andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ aikari akuo nĩ amwe marathiĩ gũtwara ageni thĩinĩ wa gĩthaka kĩu, na hwaĩ-inĩ mũndũ atwara ageni rĩ agĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ gwake ũkanunga gĩtũngũrũ. Nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa matekĩrĩte biogas mũradi ũyũ nĩ mwega na nĩ kĩndũ kĩa bata nĩ tondũ nginya ũtheru nĩ gũkorwo wĩ naguo. Ũguo mũranyona no ndakĩruta wĩra ũcio ndaruta haha na no mwakĩwona na ndirĩ na gĩko handũ, no ndĩrahatĩra ng'ombe ciakwa igaikara itakũrwara mastitis ona nginyagia mũciĩ wakwa ũgaikara wĩ mũtheru tondũ ndikĩhutagia mbiro nduga na tũthaburia tũtheru. Ngĩribotera Kameme TV njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.